Gicigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo kwa mũthia mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua aratongirio gĩcanjama. Nyanake irethaĩte na matharaita igĩtharĩkĩra kanitha wa ACK Wĩtima, nao maabithaa a borithi maraikia ndogo ya gũita maithori kanitha-inĩ thĩiniĩ. Mũthia Gachagua hamwe na mbatoni yake marorĩra itũra gwĩthara. Gĩkĩ tikĩo gĩcanjama kĩa mbere aratũngio, tondũ kũrĩ mwaka wa 2024 arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũcemanio wake nĩ wathararirio nĩ nyanake ciaingĩrire mũcemanio-inĩ wathiaga na mbere na kwanjia kũhamũrithia arĩa othe marĩ kuo. Nguo na magoti no cionekaga rĩera-inĩ andũ makĩũra, ona matekũmenya wega kũrĩa moragĩra. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ ningĩ, Gachagua nĩ acerete Nyeri taũni kũrĩa nyanake ciamũnyitaga mbaru ciang'ethanagĩra na nyanake cionekaga ikĩregana na ũtongoria wake. Nĩ gĩcanjama gĩacokire kũhorera, ona gũtuĩka mũingĩ wa Nyeri nĩ waingĩrĩtie heho na kũhinga biacara ciao, magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo na biacara ciao kũiywo na gũtua nguo. To gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, mũtugo ũyũ wa kũhũthĩra mĩkoroteti-inĩ ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Bungoma nĩ kuma na gĩcanjama mũcemanio-inĩ wa kĩama kĩa UDA. Rĩrĩa nyanake itekũmenyaga kũrĩa ciumire igũmĩire mũcemanio ũcio na gũthararia thayũ. Nĩ gĩcanjama gĩtigire indo ithũkangĩtio na gĩgũtigwo na nguraro. Kũrĩ mwaka wa 2023, mũmbunge wa Mumias East Peter Salasia nĩ ekorire haceke kaunti-inĩ ya Bungoma akĩarĩria mũingĩ thutha wa nyanake gũthararia mũcemanio ũcio. Mũcemanio nĩ warũgamire kwa ihinda, andũ makĩrigwo kũrĩa mekũrora, no nĩ gwacokire gũkĩhorera na ũgĩthiĩ na mbere. President Ruto ona akĩanekora ngahĩha-inĩ ta icio hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa president. Mũcemanio wake wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a mwaka wa 2020 nĩ wagũmĩirwo nĩ ngahĩha thutha wa ateti amwe a Murang'a kũrehe nyanake mũcemanio-inĩ ũcio na ikĩgiria mũcemanio gũthiĩ na mbere. Ũrĩa warĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria nĩ agiririo kwaria nĩ mũingĩ. No nĩ gwacokire kũhorera na mũgeni wa gĩtĩo akĩhoreria mũingĩ. Ingawaje kuna wengine wamekuja kutuvamia na wametuletea mambo mengi, sisi tunasema shetani ashinde. Ũteti wa ngahĩha wakĩrĩirie tondũ ona ũthuthuria wa tabanio gũtirĩ makinya makinyũkagio na gũtirĩ mũteti ũrĩ wathitangwo na kuohwo nĩ kũhũthĩra nyanake gũtuthũra ngahĩha na gũthũkangia indo cia mũingĩ. Nĩ icanjama ikuongerereka rĩrĩ gĩthurano kĩrakuhĩrĩria, ateti makĩhũthĩra nyanake gũtindĩkĩrĩria maũndũ marĩa marenda na gũthararia mĩcemanio ya arĩa marona ta marang'ethanĩra nao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.